Ngerira atiriri ugenda kuria tugondu ri amba tugayanie ngetha ukara kemwe no ria tikumenya kana ici ingĩ nĩcireka nĩ cirario tarĩu reke njoke hora barabara he barabara yatigĩte ya Lombeo nĩ Wanjikũ wa Kibe yaimaga kuma Makwa igekĩra rũĩ rwa Karimeno harĩa Ndurumo-inĩ igathiĩ yambatĩte yaimaga Gatukuyu ĩthiĩ yambatĩte Makwa na barabara ĩyo rĩ ona kwa twikire Safaricom Foundation M-Pesa ri nio baraka nio marenda wakora ni yake reke ndikie no ru Safaricom ri matiri na resources de no madori wona tractor ya Safaricom ya waka barabara to kira ndekaga ri muka makahekera mbeca anyita tondu Safaricom wera wone credit na M-Pesa ti hora waka they don't have road engineers barabara yo he contractor wahetwo kwa kadaraca iria haria Karimeno haria heko na Ndurumo empira twina ketha ici ri gwituika ni magia na conflict tutikwenda o preempt tuge conflict yo create contractors agituika uncomfortable guthina bena project na akihera na in the process ya kugucania ri tigoru nginya mbura yagithie yeha na nĩ barabara ndĩngĩ gũkũ kwĩna mbura ĩno ĩratheria ndaraca njake ĩrĩa ĩkĩrĩ under construction rĩu rĩ stand off ĩrĩa ĩho thaa ici rĩ ona ti ũhoro wĩgiĩ atĩ ũrĩa mwananchi angĩteithĩka from my own perspective nĩ ũrĩa mũndũ fulani angĩteithĩka at the expense ya mwananchi tondũ tarĩu ona gũthiaga atĩrĩrĩ Uhuru tamu yake ya mbere nĩ arutire wĩra mũthaka mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ nĩguo atwakĩire nginya SGR nĩguo atwakĩire outer ring road we nĩ ũririkanaga wĩ harĩa Allsops ũngĩabatarire kũingĩra airport wĩ hau Allsops thaa 11 maya Ngai wahũthagĩra ndagĩka makĩria ma mathaa matatũ nĩ ũndũ wa mabathi maya metagwo Muina kana metagwo tema mathiaga Caltex na Umoja Uhuru agĩũka akĩrĩkĩria project ya Kibaki ya outer ring road na uthirie blueprint ĩrĩa Kibaki acorete barabara engineers ya Kibaki macorete Uhuru ĩrĩ na mbere na port ya Mombatha na yũkaya kanginya SGR tondũ nĩkĩ ũtongoria ndũcenjagia andũ nĩo macenjagia tarĩu Wanjikũ wa Kibe rĩ nĩ arĩ na methodology njega mũno ya kũheana bursary na nĩkĩo wonaga ona ithuĩ tũngĩgerire kũmũchallenge na ũhoro wa bursary nĩ twatũngana na resistance na andũ magatwĩra hey